Mwathani arogocwo. On behalf of the classmates wa Gatora Girls, nitasoma tribute yetu to Mama Ira. As we gather here today to celebrate the life of one of us, let us remember the laughter, love and joy she brought into our lives. May her memories continue to inspire us and uplift us as we navigate the world without her. In silence, our hearts ache with a wish for time to remain a standstill, but we will hope we remain with beautiful memories, cherished with a loving soul. We will remember her as a kind, loving, cheerful person, one who showed up for her friends. We will also remember her for a humble nature. She was so full of life and so loving. We love and miss you dearly, Kalusi. Rest in peace, our friend. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Mwathani arogocwo nĩ ũkĩoneka nĩ mũrata ũranyitanagĩra na andũ na agakĩmanyitirĩra harĩa hothe mabatara kũnyitĩrĩrwo. Thengio nĩ tondũ wa acio mathoma hamwe na Lucy, Mwathani aromũmĩrĩria. Nĩ ngwĩrĩtwo harĩ mũndũ kuma Kangema Boys High School who is representing that group. Bwana Chief ũka na haha mbere, ndinaheo rĩtwa rĩake. Somebody from Kangema High School. Thank you. Aikorwo ndagĩkinyĩte no tũgũgĩthiĩ mbere. Nĩ tũrĩ na andũ a itũra rĩrĩ arĩa manyitanagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũritũ, magoka hamwe nĩgetha magerie kũnyitĩrĩra ũmwe wao. Koguo nĩ tũkwenda kũria wa Simon agĩũke aheane mũgambo wa kamĩtĩ ya gũkũ, committee representative wa Simon. Nĩ Dorokasi? Bwana asifiwe. Thank you. No nĩ ngũkĩenda kuoya mweke ũyũ njuge ũnyitanĩri mwega ndĩronire wa itũra rĩrĩ mũthiĩ na mbere. Nawe angĩkorwo ndũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manyitanagĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha, tondũ watigwo na thutha hĩndĩ yaku nĩ ũgatũthĩnia. Koguo twĩtĩkĩre kũnyitana na tũrute wĩra twĩ hamwe. Karibu sana. Mũrĩega inyuothe. Mũtungatĩri witũ na Ririda na inyuothe mũkĩte nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega. Njĩtagwo Dorcas wa Kura wa Kibe. Rũcinĩ rwega ndĩragatha Ngai makĩria nĩ kũnjiguĩra tha na kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ honokete. Rũcinĩ rwega, ndĩ mwega, ndĩna thayũ wa Ngai. Wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩtagwo Kanyũrũrũku West, na rĩkĩrĩ thĩinĩ wa Makuyu sub-location, Makuyu location. Mwĩ karibu sana. Na wa mbere nĩ gũcokeria ngatho itũra rĩrĩ, andũ arĩa othe maranyitĩrĩire gĩikaro gĩkĩ kĩa nyina wa Simon. Nĩ tũkũmwĩra nĩ wega mũno makĩria tondũ nĩ mũratũnyitĩrĩire wega mũno na nĩ tũkenete na mwamũkĩre ngatho citũ. To itũra ritũ rĩratũnyitĩrĩire, twĩna ona matũra mangĩ marĩa tũrigainie nĩ mokĩte na nĩ matũcakaithĩtie. Thikũ icio nini nĩ tuonete Ngai arĩ thĩinĩ wa mwena witũ nĩ tondũ nĩ arakorirwo e hamwe na ithuĩ. Nĩ tũronaga arĩ thikũ nini mũno tũgĩtayarisha ũhoro ũyũ wa gũcokia mwana ũyũ witũ harĩa aumire, no Ngai no aratũririkanire nĩ tondũ nĩ mũratũnyitĩrĩire ona hamwe na arata aitũ. Mũthiĩ na ngatho citũ nyingĩ mũno. Bwana asifiwe. Asante sana nĩ tondũ wa mĩario yaku mĩega na mĩkuhĩ. Mwathani arogocwo. No tũthiĩte wega nĩgetha rĩu tũthiĩ tũigue tribute. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha tũhe our chief mweke nĩgetha tũgeithie, no atanokĩra Mheshimiwa Kamande, rũgama na igũrũ twĩke ũguo. Thank you. No rũgamĩte hau rĩ, ũcokerie ngatho nĩ gũtũhe Rebecca. Ĩĩ nĩ atũnyitĩrĩire mũno na aratwarana na mami rũgendo rũnene mũno. Mwathani akũrathime hamwe na nyũmba yaku. Thank you. Asante. Thank you, Reverend Julius, na leader, Mr. Kashehe, family na Cristiano. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Thank you. Amarĩtwa njĩtagwo Moche Isaac, nĩ cibũ wa Makuyu. Makuyu nĩ gũkũ tũrĩ Ĩrok na sub county nĩ Murang'a South. Nyambe njuge pole mũno harĩ family na wari wa Gĩthaku nĩ ũndũ wa gũthire itũra rĩrĩ na kĩeha mũno nĩ ũndũ wa ũguo gwathire, no hingo ciothe nĩ tugaga Ngai no Ngai, tikũmũria ciũria, no ngũmwĩra mũgĩe na hinya ũguo mũkoretwo na hinya. Hau nĩ ngũmwacuĩra na ndĩmwacuĩire kuma day one koretwo gũkũ, koretwo gũkũ nginya DCC nĩ okĩte gũkũ, Women Rep nĩ okĩte gũkũ, na that means thirikari nĩ tũkoretwo twĩ ũndũ-inĩ ũyũ na gũtirĩ ũndũ ũgatigwo ũtonekete njĩra yaguo na no ũragĩthiĩ oro wega. Koguo mũgĩe na imani na thirikari, hii kitu tutasukumana naye mpaka mwisho. Rĩu hangĩ njuge nĩ wega nĩ inyuĩ arata itũra kanitha nĩ gũtũnyitĩrĩra family ĩno ta mũciĩ ũyũ, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo almost kuma January mũtirĩ mwatũtiganĩria, koretwo na inyuĩ mũrũgamĩte na mũtumia ũyũ wĩtwo wa Shaimo, na nĩ tuonete wendo wanyu, na nĩ ndikiuge ũguo mũndũ akundagio maĩ nake nĩ tiga gakundio. Si asanteni sana na mbarikiwe sana nĩguo mũrũgamĩte na family ĩno na noguo mũkire, si mngeenda kazi zingine koguo ti handũ ha gũthiĩ mwagire. Nĩ ti gũcererwo ngũcereirwo tuma na wĩra ũngĩ, koguo no ngwetereire ũcio ũpunguke, ona Sanchief akwa no megũka no nĩndamatiga hau ũguo tuma nyuma na mũcemanio ũngĩ, koguo ndinacererwo na ũru na twĩ hamwe. Na again no ngwacua family even after this, ũndũ ũrĩa wothe mũngĩenda wa thirikari, mimi niko kama mtu wa mwisho mashinani na tutashirikiana na tũkũnyitanĩra na gũtirĩ ũndũ wothe ona ũmwe ũgũthiĩ ũru. So na inyuĩ mwagĩcoka mũgĩthiĩ na thayũ wa Mwathani na mũmenye nĩtũkĩendete ageni. Thank you very much na Ngai wa muoyo mũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Ngĩkorwo nĩ mũkwendaga kũhũra rũhĩ hũrai wega. One to go. Asante sana Bwana Chief nĩ tondũ wa usaidizi ambao umetupea. Tũgĩkenete nĩ gũkorwo hamwe nawe karũgendo-inĩ gaka ndũtũtiganĩirie, tũtiganĩirie nyina wa Saimo. Rĩu harĩa hangĩ hothe egũbatara ũteithio no atwacua. You are there nĩgetha ũtũnyitĩrĩre na ũtigĩrĩre atĩ nĩ twateithĩka. Mwathani arogocwo. Twakinya hau nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ tũrie kana twĩna atungatĩri kuma makanitha mangĩ arĩa magĩũkĩte. Wa mũthuri wĩtagwo Thuo, na niĩ ndariĩ handũ ha iniro Tuhikĩte kũndũ kũmwe na Ann Wanjirũ, sister ya Lucy. Mũthuri wake etagwo Kanyĩrĩ na wakwa etagwo Nduũ, na tuhikĩte kũndũ kũmwe rĩu, koguo nĩ mũiru wakwa, gwĩtagwo kwa mbarĩ ya Ngure kũrĩa Gĩthumo mwena wa Kandara. Nĩ tũkenete mũno nĩ gũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkire na kanitha na arata nĩgetha tũmĩrĩrie dada yetu, tondũ ũhoro ũcio na ũrĩa twaũnyitire ndwarĩ mũhũthũ, na nĩ tũgĩikaranĩtie nake o wega tũkĩmũmagĩrĩria. Koguo nĩ tũcoketie ngatho nĩ gũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka baba witũ ũrĩa rĩu tũtigĩirwo mũciĩ mũgima nĩwe ũtigarĩte, ndanahota gũka tondũ e thibitarĩ. Koguo nĩ tũtũmirwo nĩgetha tũke tũmũmĩrĩrie ta family, na gũtirĩ ũndũ tũngiuga tondũ Ngai ekaga kwenda gwake. Koguo tũkũmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ ekũrũa mbara, ithuĩ tũtingĩhota kũrũa, no nĩ kũrĩ Ngai igũrũ matu-inĩ ũrĩa wonaga na akona hitho-inĩ. Koguo nĩ tũgwĩtĩkia Ngai, tondũ Ngai nĩ arĩhaga mũndũ kĩndũ na kĩngĩ. Mũtikorwo nĩ hinya, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩ tondũ nĩ ekũmũrathima na njĩra nene, na hĩndĩ ciothe gũkĩgĩa na kĩrathimo nĩ kũrĩ mbara yũkaga. Koguo mweterere kĩrathimo kĩa Ngai na mũtikeyũrĩrie, mweterere Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo amũrũĩrĩre. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Thank you mũno. Thank you mũno mama wa Ngũi nĩ gũtũririkania Ngai mũtũrũĩrĩri no atũnyitĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũria Marura, the classmate, agĩũke nĩgetha aheane mũgambo wa magĩthomaga hamwe na Lucy. Rĩu, thank you.